Hapa kwa sababu ya hilo lengo. Wengine waliingia saa 2 asubuhi, wengine wametoka mbali Eldoret kwingineko kwa sababu ya sherehe hii. Na kulingana vile ambavyo ilivyo ni kama ya kwamba hatujapatiwa mpangilio halisi ya vile mazishi haya yatakavyokwenda. Familia haitoi mwelekeo. Tunakuwa na shida kila wakati kujibizana na kuulizana tunaenda njia gani. Kila wakati tunapiga simu tunaambiwa wamefika pale pipeline. Na hivyo basi tunaona ya kwamba hatuwezi kuweka watu hapa. Tuna mambo mengi ya kufanya. Na sio vizuri tuchukue mambo labda wakati mwingine vile ambavyo hisia zinatupeleka. Sasa inaenda kufika saa 7 na kabla saa 7 ijafika ninataka tupatie hiyo familia dakika 30. Kama saa 7 itagonga, kama hawajatupatia mwili, nitawaruhusu muende nyumbani. Kwa sababu hakuna vile ambavyo nitawaweka hapa mpaka masaa ya jioni na familia ingali tunasumbuana. Sasa hatutasumbuana zaidi ya hapo. Tutawapatia mwili sasa wakazike, na sisi sasa kama kanisa we are going to withdraw with immediate effect. We have no choice. Asanteni. Sorry, labda tunaweza kuongea na mama, mkiongea na wao unasemaje? Tumekuwa tukipiga simu kujua ya kwamba mahala wamefika. Tumekuwa tukiwasiliana na familia tangia siku za mwanzo wakati tulianza mkutano. Na tumekuwa tukikutana kila jioni, hii ni siku ya 11. Na kila jioni tunakuwa na mabadiliko ambao hatupati njia. Hii mazishi ilikuwa inapelekwa sijui Kantaka, sijui Kantata. Sasa Kantafu. Sasa saa hii wakakubali mazishi ikuje huku, na wakati wanaweka hii mazishi ikue hapa hawatupatii mwelekeo. Kwa sababu paka saa hizi tulisema mwili ukuje jana, imekuwa na mvutano, wameruhusu mwili basi ikuje, saa hizi hawajafika paka saa hizi. Tukipiga simu tangia saa 3 asubuhi, wanasema mwili unakuja na uko jiani. Saa hii ni saa 7 inaenda. Sasa hatuwezi kugojea zaidi ya hapo. Ikifika saa 7 we break off. Hakuna kazi nyingine. Mwirore rito ri urakiona pastor kana kanitha ni makorwo makirugama na kwaririria uhoro wa issue ya mathiko ma Pastor Elizabeth kana Bishop Elizabeth, na kwatuika ati family matire maraheana clear information on whether mwiri ni ukorwo kiono kiharukio mwena wa cemetery tondu ni hoto kumite, na haha tukire na shirika maigano na a kanitha wake no twende matuhe mawoni mao matwire expectations cia ithio to respect mwiri tukorwo tukiuthika thaa ici turabangite program ni thaa 2 na thaa ici ni thaa 7 koguo tutire akenu. Ririo kuigua ati family hihi matire yani ririo kuigua ati mukwihokete kuthika pastor wanyu muthi na rutha ici ni thaa 7 na bado mutire muragia na mwerekera ri kaundu kau karatuma ufeel ati wita mushirika wa kanitha wake. Ndaigua wega na ngora kwena kiha muno ni undu wa ciana tondu ciana ici ni ciraigua uru muno eha ho thiini na maundu bado matire marathie wega. Wow, asante sana. Na yo kwenda kuga atia riu otore urakiona mwiroreri ungirorera guku ni urona no kigayo gikuo andu me in a very deep tension matekumenya kiria higi uko githie na mbere kana mwerekera uria family mekuheana thutha ndagika 30 uko we positive kana negative no tuhe mawoni maku hihi? Ni urengiuga ni ati taikari Naikuru tutiri akenu ni tondu tuturite twetereire muno mathiko maya na turerwo muthenya no umuthi koguo ithuothe tugweteire tuguthi kumagaria wa mama wa bishop mutumia turahete gitio muno na ningiona ciana ciake ti ngenu tondu ni irona mbica ino ti njega na hanini tondu oko he mundu kwiriirwo muno ni ciana ciake na twina cio guku thiini wa mochari koguo tungienda kihoto gia ciana ici tumenya wega kana nyina ni eguthikwo kana ndarathikwo na kuria eguthikwo ri eguthikwo niki tondu guku nikuo nyina oikaine na nokuo ciana ciake iri uguo no gwingiuga. Ni njitagwo Maina ngoretwo ngicigurikana maundu ma ciana ici na gukorwo ndi thiini wa committee kuma riria bishop ahurukire, na bishop ni murata wakwa gwa kahinda ka miaka 20. Ciana cia bishop mwana wa mbere ena miaka 24 na mwana wa keri ena miaka 19 na mena right ya guthika mami wao
no tondu ciana icio cireretwo ni bishop kuheana gitio cina power nginya kuruta mwiri gutire mundu ngiritie marute mwiri no ni marenda kuhe aciari a mami wao gitio, that is shushu wao na guka wao na tata wao ari muiritu uria wakoretwo agicugurikana cira wa bishop, no maundu uria marathie matirathie wega na riu ni turona ni marenda kuhinyiriria ciana cia bishop na nie heane undu itaretigira ira ndirari mochari Nairobi na ndi mochari Nairobi ni undu ndironire na ndiramaka na twetereire kuruta mwiri kuma turathire ku thaa thita turaumaga ku thaa 8 cia utuku o ngucanio cia family makirega kunengera ciana ici mwiri wa mamu wao tondu riria mamu wao ahurukire sister yake niwe wathire akiigithia mwiri koguo no urari na kibandi kia mami wao na ni mararegaga na kibandi koguo kurageire na cira mabishop marenyihia marathie nginya Kayole marathi maramathaitha ri Ngai aragiteithia marakigwa thi magwa thi maroka guturutira mwiri utuku wa biu utuku muru biu tukiuma undu ria ndironire ni itare ndona kuma riria ndaciarirwo tukiuma na mwiri tukiuma ha gate-ini ri turarigiceirio ni mwana nyingi muno na maretia mwana wa bishop kibandi na arero aigirire kibandi igirira kibandi ha na araigirira kibandi tondu maisha maitu marari hatari-ini tutiramenya niki tubangirwo na irari mwana nyingi muno na diretigira kumania na thaici maisha makwa mangiona thina kana ciana cia bishop cione thina sister wa bishop riu uri ukoretwo akiruirira kihoto kia mwari wa nyina na family yake na group yararehete mikora nio mangiurio ni ngiona thina kana mundu wothe wa committee angiona thina kana ciana cia bishop cingiona thina uria ungiurio ni acio mangiurio na tondu no wakorwo ugitutaririo gatwira urari committee-ini ngucanio ici ri cirambiriirie muthenya wa ira kana ciambiriirie mbere ngucanio ici ri reke tuge mwana wa bishop ni areretwo wega muno cieri Sami na Maina na ndakwira ni ciana nene umwe na miaka 24 ungi miaka 19 ni undu wa kurerwo ni bishop na njira njega na ungai-ini na uthingu ri matirahota kwenda gucokeria acucu wao kana kumanika no ni makoretwo makiuga atiriri tondu postmortem ni yarika ri reke riu tunengerwo mwiri uke na Ikuru tondu mami araikaraga na Ikuru na oaine na andu na Ikuru muno nigetha aheo gitio kia muico makarega na kibandi makoretwo kiria gikoretwo gikigucanirio gutire kindu kingi ni kibandi riu no twende thirikari igirire undu uyu tumenye atiriri kibandi ri niki kinakio ni thina uriku wina kibandi niki kirarehe thina na kibandi na niki mararegera kibandi tondu mwana ni araneirwo kibandi mochari na aracoka aratunywo na turacoka kwirwo ni twihirie ni tungithire to the nearest police station tuthitange no ni undu wa guera maisha maitu marari hatika-ini ri turetigira koguo tutinahota gwika atu thengio muno makiria kiria ngienda kuga toria twarikia kwaririo ni chairman wa gikaro gitagwo MCJJ kana Daniel na no nyende kwira andu itu tuthira mbere no kiririria kwa ndagika itari nyingi na kungituika ni kwaremeka gutire ugiturika no kuinuka to tutigitura guku na ndi wega twitikagira maundu mamwe tugacira wega na tukamenya kwina family ndure kana kwi ciana ikuo irabatara kihoto giacio kionekana tukiriririo hanini kwa korwo ni gukorwo gwitiari maundu mothe makinyite turekererio mwiri ni tuguthi guthika na kwaremeka no kuinuka tukuinuka tutigira family mwena ucio ngi tweterere uria guguikara thutha-ini na tore mwari ucio waria auga no wega maundu macio marorwo wega to ciana ni cia mucii na family ni ya mucii na andu makoragwo makimenya mundu ti uria mamui muigana wake to ni wanyu mundu ena impact nene na nja ena arata ingi andu ingi barugamitie biashara ciao kaburi kuyurite kirindi kiingi ona kuyurite andu ingi twina bishop Reverend na tungatiri ingi makoretwo marugamite na maundu maya koguo no gitio kinini tu ya gwitikira kurugama na andu acio Ngai twaro mateithia muno makiria ni ngatho ni kiria ingiuga no kuhoya ingihoya kihoto gia ciana icio cionekane. Tumepitia uchungu for the past 2 weeks. Mimi ninaomba tu haki yao watoto itendeke kwa sababu wako na haki ya kuzika mama yao. Kwa marĩtwa nĩ Jackson Njau kĩrĩa ingĩhoya ka pastor witũ nĩ egũthika gũkũ Naikuru kana arĩtwarwo nakũ nĩ ingĩhoya andũ arĩa othe megũkĩte rĩ metĩkĩrio mathiu mwĩrĩ macio mangĩ mokae thutha na haha hena thĩna mũno ũrĩa wonekaga mũndũ arĩkia gũkua
muthuri angikua ni kuoneka thina munene muthuri akagucanirio mutumia otaguo so thirikari yagerie kuruta watho uria urugamiririe mutumia angikua uria mekurugamira muthuri watho kurugamira muthuri uria watigwo na ciana nacio ciana cigakorwo cina mutaratara kubuata sheria icio nigetha tondu uhoro wa kugucaniria mwiriri ukaga ni undu wa ugai wa indo na riu haha niho hataumburago wega ni nyonete mwanake okuite agakua akarutagwo mocarĩ rita rĩa mbere agacokio rĩa kerĩ agacokio rĩa gatatũ no nĩ ũndũ wa ũgai wa indo tondũ nyina nĩ arenda kũmũthika na haha ena mũtumia ndagĩka ya mũico nĩ nyina wa mũthikire kwoguo rĩ kũronania wazi watho nĩ wagĩrĩire kũthondekwo mũtumia wĩna ciana agakorwo akua agakorwo agĩthikwo nĩ ciana ciake watho ũkũrũma nĩgetha ciana ici rĩ tondũ nĩ ciaciarirwo rĩ we ũratua nĩ waciarire mwana kwoguo aciari a thikũ ici na hau kabere kũrĩ aciari several mathondekete gũciara nĩ biacara nĩ tũnine gwĩkĩra watho mũrũmu kũrũgamĩrĩra ciana kana kũrũgamĩrĩra family rĩu mwĩroreri ũguo nĩguo maũndũ magĩkoretwo makĩhana gũkũ mwena wa Naikuru na rĩu tũtikĩũĩ ũrĩa gũgũgĩthiĩ gũkũ nĩ PNN Funeral Home kũrĩa mwĩrĩ wa Pastor Elizabeth ũkoretwo ũhurũkĩte na kũrĩa tũgũkĩte tũkĩhoka atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kumagaria mwĩrĩ ũcio mwena wa Nakuru Cemetery na rĩu tũtikĩũĩ nĩ atĩa no gũgĩeterera nĩ okay sawa thank you so much for watching nĩ tũgũthiĩ tũkĩmwapdĩtaga ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere.